President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mambĩrĩirie icera rĩao rĩa thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũmũthĩ rĩrĩa yamakĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Embu. Ona gũtuĩka icera rĩrĩ nĩ rĩtaũrĩtwo taratiri ya gũthima gĩkĩro kĩa ũnyiti mbaru wa thirikari ya Kenya Kwanza gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩria kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩroneka gũthegea gatagatĩ ga president na munini wake Rigathi Gachagua. President okĩte na kĩondo gĩa ciĩranĩro ĩrĩa arauga thirikari no nginyagia yũnganie magoti, na nĩkĩo arakuruhaniria atongoria a ODM ndudi-inĩ ya maminista. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. President Ruto arauga nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra ta bũrũri makĩria thutha wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna. Bũrũri wĩcũrania ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, haha akiuga kũhũthĩra mĩrũrũngano kũrarehe hathara makĩria. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Mimi naomba msamaha and your excellency. Mimi ni mmoja wa wale nitasimama na wewe kidete. Kama hiyo kazi nasaidia president wetu ya budget. Kitu moja nataka ni report, hata kama tulikuwa tunakata budget. Aliniambia hata kama ile finance bill ilizama, kuna vitu lazima ipewe pesa. Ya kwanza akasema JSS interns, wale wamekuwa hawana kazi permanent and pensionable. Akasema tuweke 18.7 billion shillings, wote 46,000 wapewe permanent and pensionable jobs. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ, president nĩ anyitanĩire na ambunge matiganĩte kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ni hamwe na utambia wa maĩ ona utambia wa thitima. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Ona gũtuĩka president no athiĩte na mbere kuonania kwaga kũiganĩra na kũhagũrwo kwa watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ, ambunge arĩa mekũnyitanĩra nake maugĩte nĩ mekũmũnyita mbaru rĩrĩ kũrĩ na njatũkano ĩroneka gũthiĩ ona mbere kwĩha gatagatĩ kamwe a ambunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ na munini wa president Rigathi Gachagua. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga ateti mabatie gwĩciria ciĩgiĩ ũrĩa sekta itiganĩte ibatie kũgunĩka handũ ha ũteti. Mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tafadhali, ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji. Kwa sababu hiyo ndio inasaidia wadosi wetu na wadosi wetu ni nyinyi. Hamwe na ũguo Ruto no ateteire thabarĩ iria akoretwo agĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, akiuga nyingĩ cia tabarĩra iria irathiĩ na mbere ciumanĩte na ũteithio wa mabũrũri marĩa acerete. President nĩ atanyĩtwo gũtuĩkania kaunti-inĩ cia Murang'a na Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.